Arĩmi aya maramenereria KTDA makiuga ona thutha wa president kũgeria kũmateithia manjie gũkenera thithino yao, aya magĩrĩire gũkorwo makĩmatetera no maramagucia na thĩ. That we are aware KTDA has gone to court contesting these regulations implementation. Nĩ ũndũ wa mũrĩmi witũ atige gũkorwo akĩhinyĩrĩrĩka, reke o ũguo kũrathiĩ noguo tũrerwo nĩ president, mbeca citũ nĩ tũnengeragwo nuthu, nuthu ĩyo ĩngĩ ĩgakĩigwo ĩgacoka kũrutagwo maũndũ macio mangĩ, na nĩgetha na ithuĩ tũtige gũtũra twĩ ngombo, tondũ arĩmi aitũ matũrĩte marĩ ngombo thĩinĩ wa bengi. Koguo nĩ tũrenda kwĩra KTDA atĩ ti wanene gũkĩra president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩ tũrenda kwĩra kamĩtĩ ĩrĩa aracagũrire ĩikare firm na ĩyũmie ĩrutĩre mũrĩmi wa macani wĩra. Ningĩ no mamenereirie ikinya rĩa kũrengwo ciringi 3 harĩ o kiro ya macani, makiuga sekta ĩno ndĩbatiĩ kwĩgwatia kĩmera gĩa COVID-19 kuona mararĩrĩria macani ona ma mbere ĩyo. Maugĩte kũrengwo kwa mbeca icio gũkũrĩkĩrĩra na mũrũrũngano. These regulations, if implemented the way they are, they will have solved 90% of all the issues we have been in the courts for. Argument itũ nĩ macani nĩ international food, na ĩrĩ international food gũtirĩ kũndũ ĩtaranyuo. Macani mena mbeca na andũ matige kũhenio, macani matirora na matiteagwo. Tũtirĩ twaigua kũndũ container ĩitĩrĩirwo iria atĩ macani magire kũgũrwo. Nĩguo mahote gũkinyanĩria ũrĩmi ũkũmaguna, arĩmi aya a macani morĩtie rũhonge rwa KTDA kũmaririkana na kũmatetera handũ ha kũmahinyĩrĩria makĩria na kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.